morning ngakioka ati rucini rwaku ni rwega na maundu mothe ni marathi na mbere na kwagirira tondu Ngai ni akwendete na hindi ciothe ngwiraga ukiragio nigetha ukorwo kihingia maundu manene. Thina waku ni gutinda ugicokia, utindi ukirakara, utindi ukiona ati ndungihota. Riu ucio niguo thina uria waku ukoragwo wi munene muno. Ngwiraga ugokira, ukeitikia, ukarua, ugathii ugacokera ringi maundu maria urona ta matangihotekeka. Tondu ona wageria ringi Ngai ni agukorwo agikurathima. Thina ni undu wa gukua ngoro na ugakorwo kiira ugageciria anga waciarirwo no anga waciarirwo bururi ndurenda kumenya kana waciarirwo gwa thini kana gwa itonga. Shauri yako no ukirire ungangane nigetha Jesu akurathime tondu Ngai ni akwendete muno makiria na ndirakwirire ngundu nene na kio kiingi citingiyuria makumbi no Ngai akuiguirire tha turagie marukera Jesu na ni egukorwo akikwandandurira magetha maku. Itegwa Gicua Kariuki ikereka ringiria gukorwo tukiingira thiini wa mikaranirie haria mukorwo mwetereire muno Grace Destiny eguko Pastor Godfrey Miguo eguko nake na twina wakiri nake eguko nigetha gutigirira gukorwo agitwira maundu megie watho. Ni urona watho ni utengeretie andu nginya andu aria me utongoria-ini ona uthaici watho urama twara ihenya na nikio mwathi eguko nigetha korwo agitwira atiriri ni maundu mariku magirire gukorwo makimenya na toria ngukwirite mbere tugukorwo tukiaririria kuri andu marauga ati bangi ikorwo ikirigoraizwo na nigukorwo kwina maundu maingi muno megukorwo makiumiria na mbere kuri andu kuri radio ndiraiguire na cio kiuga ni wega oguo kuri andu mararegana na bangi ikirio kuo theke tutige gukorwo tukiuga ati ni hindi ire ambiririo ikuo ni tugukorwo tukiaririria maundu mau mothe ni tugukorwo tukiaririria horo wa ciana cia airetu ni ciuragirwo muno na mutonyi ni atwira ni kwenda kuruma ngimane ni gukira kanua niki kirathie na mbere na ni tugukorwo tukirigiriria na maundu maingi mamikaranirie na no ukorwo kinyitanira na ithuĩ tuhurire thimu no mbere ndaya reke nyambe ndimanyitio geni mwathi wakiri wa Gicua Kariuki uhoro waku ni kwega muno no mawakiri no maguthitangire undu o wothe no ni tutingihita ni uguo aca no muhaka korwo ni unangire kara handu muno kuhana atia ni kwega muno ni ndakena ni gucoka guku ndiiriga guka niguo tulikuwa tunajenga nchi uguo ndiurite na uru ni ndirakena ni guka guku niguo na ni thengiu ni wira mwega muraruta wa gutara andu ngwiciria wauma haha ucarie uthie utwike mutari tondu ni utwikite counselor ni urera especially mbeu njithi ni uraruta wira mwega muno ni gwetha ka office wewe ka wabici karibu sana wakiri asante ni undu wa gwitikagira guka ni tukoragwo na maundu maingi ma gwika no goka gutara wanjiko Ngai akurathime mutugatiri uhoro waku wega muno thutio yaku ni njega muno thengio kuhana atia niendie na uru na thayo thi no turatungata no ndirahunjia niguo twikuria Kayole niguo kanitha witagwo House of Hope niguo na no ndumwe gwenda kugweta wa Gicini turari kuria thukuru etagwo Ihiga Iego na ni njumwa na tangatha ng'ano cia kuo uria makoretwo magithinio ni maundu ku na turathina turahoya na Ngai ni ekite no uria ingienda kuga shukuru uria witagwo Ihiga makoretwo na problems merimu kuiba moko gwika atia so ni matu requestete tuthie mahoya ni turathire no na ti hau ngugaga uria ngugaga ni riri tukiuma ri he itura ritagwo Nyakahura na ni ndirakorire muthuri wa miaka 83 akomete barabara-ini na ndacokire kuigwa gitangatho ringi Kameme FM muthuri ucio ararutirwo na guku gwitwo Daureti akua turite arangirite watchmeni na mukawa-ini arathie mundu uria ngoramo andikite arona handu akwire gwake ri athie kumudam riu thina na ti ucio thina ni riri ni chifu wa Nyakahura na headman wa Nyakahura no nyanirire haha Kameme TV tondu riu nitugukira na turi atangathi tumere atiriri ni mateithiririe ni twagetirie twekwara tungihota na ona kono kumwe no tumwe no ndungioya mundu tondu wakiri hano agutaririe utetikiritio ni thirikari nginya andu aria moyaga andu akuru maroiga matingi moya matetikiritio ni watho tondu muthuri no ko ringi ni ekite undu muru ena record njoru wa thirikari tutiwe kihumo kia mathina make ito thirikari ni ekoragwo na record ndari na kibandi ngoria tiriri shivu wa Nyakahura na headman niki tondu mbura nginya mundu tumio ndiramwirire muhege gya kuri ari arahurira thimu akanjira ni aretigira tondu mbura ni kwambiriria kura na arakoma kibanda-ini kia andu aya a motorbike a nduthi
riu mbura yo ira twarĩrio horo wa mũndũ wĩ muoyo mundu muoyo no tungihura thimu ndagika ino ari oro hau akomete ho na kwina thirikari kwina headmen kwina cifo undu ucio ndaigua undurite muno ona kuri ona kanitha kuu no matingiona uria mangimuteithia nĩ twaigua ũhoro ũcio na hihi cibũ wa Nyakahũra acio nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩoya ikinya na hihi nĩ ũgũtwĩra nĩ ũkũrũmĩrĩra ũtwĩre kana nĩ ateithĩkĩte thengiũ mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũka Chris Destiny na ihenya we ciaku nĩ njũĩ ngeithi itikoragwo ci nyingĩ nĩgetha twambĩrĩrie theka mũno mwĩroreri wa Kameme na nyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na ngeithi icio nyingĩ nĩ njũĩ nĩ ndakuona na hihi ngũkĩhoka maũndũ mau nĩ megũkorwo makĩnĩ ũru mũno kĩũmbe kĩ muoyo gĩkorwo na ndiũĩ nĩkĩ andũ mathiĩte na mbere no mbere ndaya rĩ reke twambĩrĩrie thĩinĩ wa ndereti citũ tũkwĩhoka ũguo mũtungatĩri uga mwanake ũcio mũthuri ũcio nĩ egũteithĩka ĩmwe kwa ĩmwe wakiri bangi atĩ kũrendwo ikoragwo ĩtĩkĩrio kĩwatho nĩgetha andũ makorwo makĩmĩhũthĩra wa mbere wangĩcinya mbegũre ndirĩ ndĩrarora bill ĩyo wega ĩrĩa ĩratwarirwo nĩ MP Ken Okoth mbunge but nĩ ndĩrathomire ũrĩa arageria kuga bangi ĩtĩkĩrio andũ metĩkĩrio kũmĩrĩma kũmĩhanda na kũmĩhũthĩra no ndiramenya arauga ĩhũthĩrwo na njĩra ĩtari atĩa mabũrũri marĩa metĩkĩrĩtie ũhũthĩri wa bangi bangi nĩ ĩtĩkĩragio na kwĩ mĩthemba ĩtatũ ya kũ-legalize kana gwĩtĩkĩria bangi ũrĩa ĩngĩhũthĩka wa mbere no ĩhũthĩke ta ndawa for medical use no ihũthĩke ta ndawa thibitarĩ-inĩ kwĩ mabũrũri mamĩtĩkĩrĩtie kũhũthĩka ta ndawa purely for medical use mabũrũri ta Australia, Chile, Peru nĩ mamĩtĩkĩrĩtie but for medical use purely ti kũhũthĩrwo na njĩra ĩngĩ andũ maugaga atĩ nĩ boostaga appetite wa mbere andũ maugaga nĩ boostaga appetite especially kwĩ andũ arĩa mena HIV and AIDS arafu magacoka makauga nĩ pain killer na nĩ hũthĩkaga mũno especially mũndũ ũrathiĩ through chemotherapy rĩu kwĩ mabũrũri mamĩtĩkĩrĩtie ta ndawa purely kwĩ mabũrũri mangĩ mamĩtĩkĩrĩtie for recreational purposes raha ũrĩa ingĩikara gwakwa nyue gacai kaka ndiranyua tondũ ndĩ mũrwaru ndiranyua tondũ nĩ kwendia ndĩrendia ndiranyua tu njigwe nĩ ndakena na njigwe nĩ ndanyotoka it is true and then the other thing bangi no ĩtĩkĩrio ĩhũthĩke for commercial purposes ya kwendia thũgũrĩ tukiuge nĩ twetĩkĩrio kũhanda bangi gũkũ Kenya na kũmĩprocess tũmĩendagie Jamaica kana tũmĩendagie Peru kũrĩa maramĩhũthĩra ta ndawa rĩu ndiramenya gũkũ gwitũ rĩ tũramĩtĩkĩria ĩhũthĩke na njĩra ĩrĩkũ na wa mbere niĩ ũrĩa ingĩamba kuga tũtirĩ tũrahota kũmanage njohi you know something as simple as njohi ĩno ya ibango naki tũtarĩ tũrahota kũmanage kau kanini rĩ ndirona ũrĩa tũkũhota kũrũga tũthiĩ tũkamanage nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũhoro ũcio wa maũndũ macio na mawatho na kũrĩa kwendagio mũtungatĩri kũu kwanyu kũrĩa wĩikaraga Kayole nĩ kũndũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ mũno na ĩhũthĩrĩte bangi mũno amwe ao nĩ maũndũ marĩkũ mũkoragwo mũkĩona kũu nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa bangi ũndũ ũrĩa ingiuga ona ndikũthĩra kiugo Kayole no njuge na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na mũno ona universities kwanja ciana iria ci university ona ndĩrĩa mekaga ũthuthuria maroiga generation mamĩta generation nĩ Y generation atĩ nĩo makoretwo mũno mahutĩtio nĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa bangi ũguo nĩ kuga bangi nĩ nyuagwo mũno nginya bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na nĩ hũthĩkaga ona ta kuga gweta Kayole andũ arĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno niĩ tondũ ndidaku every Thursday nĩ ũndũ wa guidance and counseling andũ arĩa ngoragwo ngĩarĩria mũno nĩ andũ a university andũ me thirikari-inĩ jeshi borithi andũ mambĩrĩirie kũhũthĩra indo ta ici drugs na mũno substance ĩno gwĩtwo ya bangi ĩgathũkia meciria na gĩtũmi kĩa bangi enyuo nĩ rĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona kana nĩ tũkũmĩhĩtũkia kana ndĩkũhĩtũkio tondũ ũcio nĩ wĩra wa mbunge nĩ thĩna witũ ũkoragwo atĩ maũndũ mothe twambaga kũmakia nĩ na mwana mũnini gĩtũmi kĩa ende kũmenya kĩndũ nĩ kũmũmakia tondũ niĩ ndĩraria ũguo through experience tondũ ndanamĩhũthĩra na ndanokanga kũhe rũgano rwakwa gĩtũmi kĩa mũndũ anyue bangi anyuaga wa mbere nĩ ũndũ wa kũmakio tũreragwo atĩrĩrĩ
na nä njå twä na må tarani gå twä ra tå reragwo tå kä ragwo ta rä u ithuä twaroragwo tå kä ragwo bangi å ngä nyua å gå rå kaga hau hau bangi å ngä nyua wä ragwo maå ndå merä nä å kwä rwo å rä a maå ndå mekwagä ra nä rika no ciari maigana magä kå makagia wanyua bangi nä å kå gå rå ka rä u wendaga kå nyua wone kana nä ma nä å kå gå rå ka wanyitha å guo lack of information na gå korwo å taramenya nä kä tå maga må ndå anyue no hä ndä ä rä a wanyua wambä rio ona ndå nagå rå ka wanyita ukaigua we mayolo ukaigua aia kwanja uiguaga riu ni ndirakwira through tondu ndirikanaga rugano rwaku no riu wanyua na wamenyua utari na githimi na wanyua iria itagirire to bangi ni ri mithemba ino raigua ithondeketwo ndawa ri ni mabũrũri macio mamithondekete ri that medicine otoro nyuaga pain killer ta iria ingi na ciothe ciuma mĩtĩ-inĩ na indo ingĩ nyingĩ riu ri wanyua kuri ingĩ nyuaga twamĩtaga ya kanyũngũ ya kabegũ na nĩ ndirikanaga icio riu nĩ mbegũ cia bangi tũrĩkaga ta bomu nĩ weo ĩyo wanyua ni nĩ ndirikana rĩa ndanyuire na nĩkĩo ndingĩenda ona mũndũ nginya mũmbunge ũcio niĩ ona ndigera kũmũigua hakuhĩ na niĩ tondũ kuga atĩ tũrigorize bangi angikorwo aroiga ati for ni undu wa gikeno mundu anyue igua ri hai mundu igua ati ari steam ati mundu igua nigetha hote guthoma tondu a university ndiraria no manjiraga nyuaga nigetha hote guthoma reke ngwire ria ndamenyuire na ndigukuhenia ndarĩire irio itangirio ni andu ta 10 riu ndacoka kumenya ni ndĩire irio makiria tondu bangi ndĩra irio itangirio ni andu 10 riu ri haya ni undu wina kieha muno na wa kimako no ni undu ni thengio na nikio ndiraugire we niwe wagiririe tondu niwe utaraga mbeu njithi wina experience na ni umaragiria matige na nikio ndiraugire niwe wagiririe guka kumariria ngirithi ciana citu ri uguo migwe ugari no mahote kugirika tondu reke ngikwire undu uria wa mani atiriri uguo migwe uga wira-ini andu ni maranyua bangi mĩciĩ-inĩ andũ nĩ maranyua bangi kũrĩ mũndũ athogotagira nginya mũthuri na mũtumia manyuaga na nĩ andũ in fact na kada maraugire bangi iranyua nĩ andũ akuma mĩaka 15 to 65 yes na nĩ andũ makorwo me wĩra andũ very smart mena thuti toguo Pastor Migwi magathiĩ magathogota no rĩu rĩ tũkũgirĩrĩria mwana ũcio mũnini atĩa ũguo Pastor Migwi uga atĩ atige amenye ũru wayo tondu tumeraga ũru na nĩ marenda kũmenya ũru ũguo Pastor Migwi auga rĩ thĩna wa mũtũrĩre witũ kumia kihumo riria tuombirwo riria muthuri wa mbere ombirwo na mutumia wa mbere ombirwo thina munene muno wa society ni kuheo information inuthu tutiheagwo horo mukinyaniru haya uyu ni mwana mundu ahutagirio kaundu kanini otaguo Bwana Migwi Pastor Migwi auga atiriri mwana aroka akerwo wagucia bangi ni ukuguruka agacoka akerwo nona mama guo ni agucagia bangi atwiria gakora agiko kuguruka ni kou ri ndiona ta gurukaga tondu okirageka maundu make mothe wega no nderagwo atiriri waikaikara hena maundu maku irathukia waikaikara niguo maumirira magoka hindi ria muthuri ria wetagwo Adamu aikirie ndahikirie aombeirwo Hawa ni Ngai ri aheire Hawa information inuthu tondu we weritwo horo wa miti ya mugunda uguo Hawa riria akorirwo ni Saitani na kiuria na Saitani ari na information yothe amuheire karugano karia we anyitire tondu ahetwo gothe athuri maita maingi na ndiri na uru na inyu athuri ndi mwendete ri muwi ni mwaragia maundu matari makinyaniru tondu mundu tocio uraririe horo ucio wa bangi yo ri ndanaheana na ni muthuri ndiri na uru nake ndanaheana uhoro mukinyaniru wigie gwibangia ndawa kana arendaga ya ndawa ndungimenya ona nderendaga ya ndawa tondu iko ti ya ndawa tondu riri mwana wa university arakenyua bangi ahote guthoma kae murwaru ikiri ya ndawa niki niyo ya kucanja murahakiri no hari maundu maingi muno atanauga hau gatagati koguo mundu wothe eguthio eka information gake athia akiihuragiria hari ukunyua ta ya mbegu ta mutungatiri Migwi atinde wakire irio nginya gutuke kana ngui akore ni arumirwo ni ngui koguo ri thina wothe twinaguo ni information nginya mundu ng'ombe undu wake ri rikia undu ungi wigie maundu maya mothe tiga bangi theri maundu maria mothe twiragwo nginya ma sex twiraga ciana kaundu kaigana uguo agathi ku discover macio mangi mothe koguo kai andu matangirwo horo wothe gitau mundu etwira itwe tondu na thaisi no kuranyua bangi aria maranyua tirutha mahetwo tibiru ya hetupitio bunge ni matua matuire no riu reke njurie tiriri tondu wiho wakiri na ni urakiona mawatho bangi ni nyuirwo muno enyuirwo ya nyuo nginya wabici-ini nginya kundu kuingi nginya andu mena gitio no maranyua bangi tugwika atia
In fact, ndiyo kana no muririkane hindi ria president oritio horo wa gay na lesbianism akiuga that is a non-issue. It is a non-issue. Tutire turakinya hau as a society. Ungithoma wega mabũrũri marĩa mothe metikĩrĩtie ũhũthĩri wa bangi. Twambĩrĩrie bũrũri wa mbere biũ warĩ Uruguay. Acio nĩo marĩ a mbere gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa bangi. Tũkĩrĩ na America twĩna states I think kenda iria ciĩtĩkĩrĩtie. Africa twĩna Zimbabwe na Lesotho. Zimbabwe na Lesotho ndũngĩma compare na Kenya. Economically, socially, gwiciria we are far much better. Uguo there is really nothing to envy ati tungimarora twiririe. No South Africa na South Africa maretikiririe last week ne last week maretikiririe. Ni wa gatatu riu ithuĩ twetikiria tugutwika turi akana. Bũrũri ta Netherlands ni metikiritie ũhũthĩri wa bangi. But mawatho mao wangeci makoragwo me so tight ati bangi yo ndingi abuse ni andu. Makoragwo metikiritie bangi makauga bangi no ithondekwo yendio coffee shop. No ria wingira haria kamukawa ukagura kahua kana cai no yendio coffee shop. No ni makoragwo watho ugite ndangĩenderia mundu makiria ma gramu 5 mundu umwe. Na stock yao iria maraiga hau mukawa-ini ndiagiriire no gukira gramu 500. Kenya marenyua rorima stock iria maraiga na bangi no ri ikoragwo purified. Kiria githukagia bangi ni chemical itagwo THC. THC ni ithukagia bangi tetrahydrocannabinol ni ithukagia bangi. Riu bangi no mabũrũri maya metikĩrĩtie ri mena iganda na mena factories cia gupurify bangi ino nigetha chemical ino ethie thi ne kiro githimi kiria kiagiriire mundu kunywa. Riu ithuĩ Kenya ri ni tukinyete hau haria wakiri arauga wingi mabũrũri mau mahĩtũkĩtie horo wa bangi nginya ta Canada to no hĩtũkĩtie. Reke ngwire nginya state icio uraigua cia America ihĩtũkĩtie okoro kwi mbeca Americans marahuthira cia kuhurana na drugs na ĩrĩmwe nĩ bangi uria ciana ugithia America ugukora andu barabara-ini andu agima andu maikara marigege. Reke ngwire bũrũri wa Kenya mundu tathiĩte no umakoraga me kũu ukarigũka no nĩ mundu na ona andu aria maumĩte gũkũ Kenyans aitũ magathia America. Reke ngwire andu aingĩ nĩo mathiĩte magatuĩka affected na magacoka rĩrĩ aria maumĩte gũkũ amwe mathiĩte gũteithĩrĩria mĩciĩ ya rehabilitation center cia andu aria mathukitio ni drugs. Na nikionire Trump agika mucemanio na president arari kuo makiaririria uria mekuhurana na drugs tondu okoro gwi kindu githukitie mabũrũri macio raigwa makiriorize ate sijui bangi agaki ona menoti na mena mbeca riu ningi marahuthira mbeca nyingi muno makiria kuhurana na no thukia wa hakiri uria drugs ithukitie hakiri. So no tugie atiriri ni bangi no ni hitukio tuhande kugia na marijuana plantation ati ni rega economy no mbeca iria ningi tugucoka tuhuthire guthondeka ciana citu ni kugira nginya cia waru na cia kahua undu kiu nikio ngiuria gwenda kuria na ni ugucoka utwire atiriri tungitikiria Kenya ikorwo ikiendia bangi kana tukihuthira bangi ni maundu mariku tungiona no mbere ndaya ri mwana ukumwira ati uhoro wa bangi na ithe ni aranyua bangi. Hena undu umwe gwenda kuga muturire ira turatura ri ciana no ikofie uria ciari mareka na no ciage gukofia. Ti maundu mothe maria ciaria kumekaga wikaga na ni kuri mamwe wikaga maria wonire makwagiriire ucio niguo muturire. No undu wa mbere ndirenda kuria atiriri niki kiratuma kwage kugia na biru irariririo ya kunyua kahua. Niki kiratuma kwage biru irariririo ya kuria ngima ni mamigwetete ya kahua ndio yateanĩirio na ndaiguĩte mothe cikuri ya gweta kwĩna biru ya kahua ya kunyua kahua ya uria kahua gekũgĩa na mbia. Ni ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ kunyua kahua kuria ngima turanyitana kunyua cũrũ icio itarake moya no kahua he kaundu gekaga mundu no ni kari githimi gatinge kugurukia kwaria ma mundu wothe otwarite biru yo mbunge mundu wothe uramiaririria thiini wa meciria maku na ngani anyuaga thiini wa meciria maku na kiria gi thiini nikio kiumaga ndungithebe ya kiria utekurite haha meciria hetagwo at the back of your mind ni uwe ni ururauga
nikio kiratuma ukaririria uhoro ucio na nikio ndoria atiriri kwagite niki kwagya na ndereti ya kuria kana ni wega kuriaga ngima ni tondu ni kuikaine ni wega kiria kiratuma twaririria uhoro wa bangi ni tondu mundu wothe ni oitinjega haya murenda gwitikiria nigetha ruriri ruhuke turathi na mbere na kwaraniria na wakiri Rahab Mwathi na twina Pastor Godfrey Migwi na twina Grace Destiny na ndirenda kumenya uge waku tondu aya mena tunua twao we nawe ukuga atia tuhurira thimu kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha mutwire atiriri bangire ni muramienda kana ni maundu mariku tugukorwo tugika o tugithiaga na mbere na kwariria ona gutuika ndirona tari ucio nani ngugane nani icio tawe uria wakorwo kiuga no ni undu wikuo na ni undu theremete na ni undu guthie na mbere na nigetha turikiririe tugithie ikereka riu ringiri maundu ma bangire tuge Pastor Migwi tondu wananyitana na kesho riria wari mwanake munini na ni umaragiria ri tuge riu acio waragiria uguo wonaga ri bururi uyu ngitikirio kunyua bangi tha ici ri ni maundu mariku tungiona reke ngwire ndero tombe tu ethimu reke tu ethimu imwe nigetha tuthie na mbere hello we Hello, ni Jose kuma Thaya. Uthaya ni kwega? Uthaya ni kwega muno na murerehe show muthenya umwe guku Thaya. Ni tuguka Jose. Ndore ngwenda kuga ni riri. Abangi ndibataire gwitikirio tondu ingigitikirio tutigugikua manyu angeci. Good. Oshetaga Jose dikeka. Reke tuwe yonge Jose auga ati ni tuguthira reke tuwe thimu yonge nigetha tucokererie ndereti-ini. Hello. Wangeci. Yoyo. Oye mwega. Ni kwega muno. Karibu sana mitambo-ini tondu ira ndinahota kuhura ni uragicokire. Thank you muno. Turagwetereire biu. Thank you. Turaria na kuma nako. Ni Githĩnji kuma Nyeri. Nyeri ni kwega Githĩnji. Guku ni kwega na kariua. Na nĩ ngwenda kwamba gucokeria mutungatĩri ngatho Mĩgwi. Thank you. Ni aigua. Tondu woguo arekire muthuri ucio ati urari kuria ndaguriti yari Wocimani. Niguo. Na ni undu uria ndikiuga. Ni uratuigua. Ero. Githĩnji. Kwana atia? Ni gutina uru wa ngeci. Nyeri ni kwega. Nyeri gutina uru. Ndereti umuthi ukwenda kuga atia na ihenya. Kanyeri gwekire atia. Okay, reke twambe tucokorerie. Pastor. Daisi Kenya irwo riu bangi ni weyo macembe nimo mau mbegu nicio icio thutha mbegu igikimere andu mambie kunywa bangi ikora idarigana ati twambe turutie oro cio wa mbere ri ya mbenjuge kamira tukijete haure gutiri ati undu munene ungicenjia tondu bangi no inyuagwo na niguo ndakwira na banene muno nginya airetu na anake na ndakwira university ungiona mwana wa university utaranyua bangi ni anini muno ndreciria no anga 10% na ni andu anini muno tondu ni ndakwira ngiaria nao tondu ni nyenda nginya gucimbari hari umwe nginya wanjirire meragwo makibundithio kwina spirit mametaga yukaga thuru wanyua bangi ya spirit ya gutuma uhaso no anyita mahasla exactly wagwan ona ganira menya muno makeria akesio gututherera ani ucokotira thutha-ini ndiranywa kahua no taburi micio wa Canada ni marathondeka juice he juice marathondeka ya kiria kabisa ya bangi riu nikio igatuma uge uguo wangwani riu ri kiria kungika ri ni ruwi rwiho bado no ni ruhingiririo hanini riu tungiruhingurira ri ni ruguthereria andu na ruguthereria riu andu othe tondu at least Biblia yugaga atiriri watho wa thirikari ni wa kuhahura muno main agenda ya thirikari ni kumatura no wanyita na hingiota kumakia ri ni giragiriria maundu maingi muno kumakia kuu ri ni kurigagiriria taru ko guko tutire na watho uria tungaithitwo naguo wa info wa kuheana information and whatever tungirario uria tukwenda ni horoma no kwina mihaka tondu wa thirikari ni heanite watho wake wa mihaka ya miario riu nayo bangire ingitikirio yuge riu kwina freedom mundu wothe ni anyue nyuira nyumba nyuira nginya kanitha-ini nyuira nginya riu kuri mundu urabandite akauga ati ni ngai wa mwira ngai na igirirwo ai andu naigua ngai uriku he ngai araugite ni ngai wa mwira no reke ndimurie atiriri kai turorete naku ni tukinyite Bishofu turi akinyu riu
riu mahinda Kũrĩa twathiaga. riu kuria twathiaga guthii kundu kuu turathi Bũrũri wa kĩĩranĩro. Atiga kĩĩranĩro. uri kuigua mũmbunge ni auga ati riu andu othe ni metikirio na ona bilioni okorwo wakiria ruganda mithomete ri ona kana no ikwa andu mugunda ri tariu ingigera mugunda wa igwa ri ndi muhutu ri ni ngwaga kuria so ukuru ni gukona plan tariu mananathi mamendagio haha ri matura maiyago andu marithagio nginya ngui hatheka uguo bangi kungigera plantation ya bangi ri niki gikugiria uguo mananathi maiyago bangi thiage kaiwo Nikio ndirakwira atiriri wa Ngeci, Kenya as a third world country tutikinyite hau development wise na ona ndigwiciria ta bururi-ini twihariirie kana twina mikakati iria yagireire gukorwo in place iria tungiuga kundu ta Netherlands ati iria tungirehe guku nigetha tuhote gu control uhuthiri wa bangi. Nigere, is it that necessary? It is not necessary. Uria tungiraririria thaici wa Ngeci ni atiriri andu ayo othe maranyitwo na bangi ri katutangigia na rehabilitation bill tukorwo na institution a national institution no bururi irarora uhoro wa rehabilitation ya manyuite bangi na hizo ina cocaine na kiri katutangiamba tu rehabilitate aya twahota ari tuona no tuhote ku rehabilitate andu ri riu ni twanjie kwaririria kana no tuhote gwitikiria uhuthiri wa bangi no tutikinyite hau as a country ni ndirauga bill iyo in fact neke twaririria maundu mangi ma VAT nake twambe tutikane na bill iyo undu cio mwecimi warekire ri ni umwe wa maria maingi marekwo kumia micii makanitha-ini macukuru na thirikari-ini etagwo escape kweherera handu ha gucamania na thina head on na kugeria ku solve tondu uguo rauga wakiri ku rehabilitate ni very expensive kuhota kweheria uhoro wa unyui wa bangi ri wina goro muno na ni ugubatara mundu wina mwito ni ugubatara mundu urenda na wirutĩire kurugamia waganu ucio rathie na mbere ni andu igana meta yari we sacrifice nigetha waganu uyu rugame no riu ri bururi uyu wa watho uyu ri toguo uraugire atiriri kwina thenema ya lesbians ya atumia kwendana na atumia irathie na mbere na Ezekiel Mutua ni amihurite muno na akiuga ndiguthi o igoti riu ri riramitikiria thiko 8 ati nigetha tuoneka ni gucinda Oscar Awards in fact riu hau niho ngwenda gukorwo Ngeci tondu ningu riria ndiraiguire South Africa ma legalize uhoro wa uhuthiri wa bangi ni ndirambire kumaka tondu menye South Africa ni tukoragwo tumarorete muno jurisprudence wise ike watho ni tukoragwo tumarorete muno tondu ni makoragwo ni tumarumagirira tondu ni makoragwo me ikinya mbere itu riu this is my worry bill ino ni guthie parliament na rege abunge mamihure na yage kuhetuka na ni waririkana ona senate hindi matwarirwo bunge thiko icio tirametĩkia bunge re gũgũthikĩrĩria ngĩhĩtũkia anytime toko kwina mundu una wa bangi no korwo kwina reke tu hope tu matikumihetukia riu this is my guoya wakwa ni riri mundu athie igoti-ini na thie na evidence nyingi mundu ekite research na maundu mothe na ni ona South Africa no mundu rathire na ara convince judges acio na Wangeci judges acio matirari andu ethi na korwo ona matirari andu arika ria mutungatiri haha judges acio bari athuri akuru aria mangirwo ni maratiririra bururi tari arika there's a worry arari guka mukuru deputy chief justice wa South Africa guciria ona ni mukuru gukira CJ witu toko ni acinaga ona you never know nakanda marauga atiriri bangira nyone andu akuma miaka 15 na miaka 65 acio ma 65 majirie mena 65 kama tagire tene no kai tukinyite hareke tuthie horo wa nginya movie ino tondu riu watho witu ni urathio kahana turaunwo murege undu angikorwo kindu ni kiuru ri ni kiuru niguo ndĩroiga atiriri kurega waganu ri ndwambe utike na niguo ngugaga wamba kundinia kurega waganu kwĩ goro muno tondu urathie against hindi ciothe waganu ni muikuruko undu wothe urehagwo ukaga uikurukitie koguo ukoragwo ari raithi guikuruka we nawe urauga cari uko kiambata against the current no nginya ukorwo wiohete kuigana no nginya ukorwo na hinya urakuma na thiini no tekwenda kuigwa uria maundu maria mangi marauga waya gukora andu aya marahitukia ri ti tondu niguo marenda ni kuringana na mugambo uria uraugiriria tondu waganu ni muingi muno nawe niho turabatara kurutia waganu nigetha uingire uri kihumo kiaguo niki Pastor Migwe turakoretwo tuki argue muno na andu turaruta wira nao ngamera atiri makauga atiriri ihinda ni ikinyu andu mamenye uhoro wa lesbians reke ciambia icio no magakiona internet ni ngamera gutiri hindi twageire kurehe waganu maitho-ini ma ciana citu ati monage movie reke methage ihinda ni ikinyu kandi turorete nako tukinyite no ngugite ni tukinyite no ngugite ni tukinyite
na haria turi ni tureigeria handu horu muno tondu turenda theriu ri turenda gutua thitari kindu kimwe na o andu ni mari cultures na traditions onokuru turi na maundu turenda kwina technology na maundu maroka ri ni tukuvatara turirikane twina unduire witu uria ithui ona twita bururi wa Kenya yagiye ruta bururi ati kwi maundu maturite methithi ona maundu mangi ithui ona tugikora na tutioi niranyita na riu ri hatiri vata tuge ati nigetha ati uhoro to ni uri uka ati wekuo ni meguka internet-ini kireke tugire mbere mundu oko ni akemenyera ri taru ningienda kuingira internet-ini nyone kire gothe ngwenda kuona ri likenyone no bado watho no ungireti niranyita no ndirauna watho no ru tondu ndi mundu mugima ri reke njike uguo no tituge ati undu hingurirwo undu wothe ni witikirio thinema ciothe ni ciikirwo TV-ini no andu ni monio nginya ciana Biblia yugite ati uhoro wa wendo wa horo mwe wa muthuri na mutumia na mutumia na mutumia na muthuri na muthuri Biblia ni kananitie muno tondu okiambiriria no igwa Ngai ombire muthuri na mutumia na ni aritie muno uhoro wa nginya bia iria cingionekana mundu murume kwiendia kimwiri itibatie gutwarwo nginya kigongona-ini in the Old Testament Biblia ni giritie wendo wa mutumia na mutumia iyo LGBT muragwira hitukio thino wa India ni marahitukirie watho ucio na riu uguo ni gudagwa ni tukinyite ona bururi ni raithi muno uigwo ngeninge aumira na nyamu yo no hituka ona ndokaga ni tuguthi muno haini oro-ini tondu oguo Grace aroiga atiriri wakanu riu uria wikuo ni nyungu riu wikue ni gwakira handu haturute nguri ni gwakira riu ni kuongerera Biblia yugite tugwika atia tweka uguo ni wona Sodom na Gomora nikio kia maninire matiaheire kindu kingi ucio niguo waganure wakinyiriire Jehova agicina itora igima uguo ni undu wa homosexuality tajira tirire wakiri acio ni andu na andu kuri andu maciaragwo mari kuri muthuri uciaragwo ena maundu ma mutumia koguo ni umundu wa mundu kuri amwe agwitua mbura matu na kuri andu makoragwo na thiini ko tondu wahota guthii gucemania na muthuri uhana mutumia kana na mutumia uhana muthuri koguo we araigwa ta muthuri nake mutumia akaigwa ta muthuri nake muthuri akaigwa ta mutumia kuringana na watho ri metikiritie gukinya ha umundu wao watho wa ngeci urumiriire Biblia by the way gutiri handu the marriage act itikiritie ati mutumia na mutumia no mahikanie kana muthuri na muthuri no mahikanie andu aria makoragwo unfortunately mena mubire ati ena ciiga cia mutumia na ena ciiga cia muthuri ni mere itu ni hormones wa ngeci na hormones cia atumia ticio cia thuri andu acio makoragwo mombetwo uguo ri ni gukoragwo na dominant hormone either ugakora mundu ucio fine na kiiga kia mutumia no hormones cia muthuri nicio ira dominate na andu acio ringi ni mathia thibitari ringi mundu agathia under medical procedure agathinjwo nigetha agagituika mutumia kana agatuika muthuri no mwiri wake thiini koguo ni twitikiretie andu acio acio ni metikiretio wathinjirwo na agituika acio ni metikiretio no riu uria ndirenda kuga ni ati ona mundu ucio wina ciiga icio cia mutumia na muthuri ri no etuthio nake mbura matu tondu hormones ciake na thiini wake mwiri wake kwina mwena uria uraegemera muno wangicina nyongerera ndu mwe hau thie jariria ciari to no tumarageria hindira waciara mwana ri ni ubatie kumenya waciara mwana atia aikonu waciara mwana na wana na ciega igiriri mwana ucio ti uturo muhithite no anyita thina munene na ti mwana ucio wa muciara na ciega igiri o tene ni one ndagitari atanemenya onu ndagitari aikuru ndagitari ni mundu nake wena ugi ucio ni akumenya mwana uyu ni kahi egukora kana egukureka iretu o tene no ni uru muno nginyage ndi muthuri toyo na hajikarite ndina ciega igiri no ndiendera mundu gutura na ruo ngoro gutura na kiundu kiuru na ona self esteem yako igokoro no riu hormones tukerio ro hormones icio ciario ni ndagitari ri hormones itingetuma mundu tarua ndagikete no ri no igwe ni ukwenda gwikondu ndungewekera haha nanyita uguo you can control yourself kindu gitagwo we control ona ikoni manira igwe ta ubetwo ta we muiretu ri na we mundu murume ni mawina kiake mundu meri eheria maeciria macio uiretwini maundu mau mothe mwaririria maundu ma mundu but that is a very special case ati ni mundu uraigwa uguo ni undu wa hormones
no kwina waganu ukite ati riu nie wangeci uguo ngaigua ni very disappointed kana ni ndakaritio ni athuri muno ngambiriria gwetha mutumia tondu ni tuonete kesi icio ni ciekuo nyingi muno. Wa mbere kuigua uria turaigua witikio wothe ukaga na kuigua thea ciana nja gutanagia na maundu ma lesbianism ri Kenya no twa disappointagwo ni athuri tutiatindaga tukietha atumia twendane nao no ni tondu ni twaiguire he kamugambo na nikio ndirauga atiriri ni kugiriririo biu o uria kungihoteka information ya waganu wothe kwenezwo gwi ciana citu tondu uguo twamenyire ni kuri hau noho mundu riciari ukaga thiini wake tondu ni roho undu uyu ndungi unyitwo guku guo na gikabu ndungitegererio ta thamaki ati unyitwo uninwo uu ni roho urathie na mbere na ngwenda kuga undu umwe na njire mutungatiri migwe na atungatiri aria ngothe meroreire thiini wa wiki ng'ima ri ndenda gucoka hau nie tondu ni njitikitie Ngai na ndi muhonoku na ni njui muno ati mundu ni wa roho muno gukira uria wa mwiri thiini wa wiki ng'ima ri tukiraga tugathie mihango-ini tugathie mathukuru tugathie mawira-ini wiki ng'ima kumia Sunday nginya Saturday acio ni a Kristiano ndirariria Sunday twendaga guthi kanitha mathaa maya nyingire kanitha thaa 4 na thaa 6 muhunjia ahana tarahunjia makiria ndenda kurora thaa tondu ndenda guthie mall ndenda guthie na kuria kungi gutwara ciana ciakwa igathambira na ciana ciakwa ndacitwara kanitha nyendaga mathie haria henaga Sunday school ga kuheo juici na mithiguiti nigetha manjeherere njigue kigo mathaa meri tondu ndenda kumenya maraheo ki ndenda kuga atiriri mundu wothe mumbe na uturaga muoyo-ini uyu turi ni ari party yake ya kiroho itangingirwo ni githomo itangingirwo ni mbeca itangingirwo ni maundu maria mangi mothe ibataraga spirituality kana githomo kia kiroho aithiramu aito brothers citu aithiramu ri uiguite igana mena mitugo yo uiguite aigana mena maundu macio ni oi niki mwana wa muithiramu aumaga kirathi hwai-ini thaa 10 makaumania na wakwa makamania na wakwa gathi ngamuhe mugate ngamwakiria TV erorere wa muithiramu akaingira madrasa mathaa meri o muthenya matingihanana thiini wa muthingi uria meigitwo wa kiroho na muthingi wa mundu wa na thiini niguo ugutuma etirie mehia maya mothe ucio niguo uhoro uria wi wama niguo mundu ni obetwo mundu uria obetwo vacuum mundu guo ahana ni abataraga Ngai thiini wake na nikio ginya mundu Ngai hinde obira mundu retwa Eden reminete in Hebrew reminete the presence of God oguo mundu ni abataraga gukora nikio hinde ria Ngai ameheriria thiini wa presence mari na mathina maingi muno maumire huo na nguo iria Ngai amaheire harua mari na mathina maingi muno hinde ria mundu na nikio Jesu okire nigetha tucokie thiini wa presence hinde ria wehera thiini wa presence ya Ngai we mwene toguo grace yoiga ukoragwo na muturire muru muno na ukoragwo we na hole we na irima thiini waku urageria kuri feel na indo icio ciothe na maundu iguriria kirio kwenda urageria gabangi ugeciria ki ono geciria waneonene ni ukuiganira ukaneonene ukono na gundo naiganira ugatuika bishop ugeciria watuika bishop Ngai maundu makagirira utuika bishop tikuiganira ugekorwo na thina ugatuika wakiri ugekorwo ni kuiganira ugatuika council ukaigwa nduraiganira exactly ni ubataraga presence ya Ngai thiini waku nigetha iyurie that na nikio wonete riri abutanathi na mbere aini aya metrigite gwitwo ri ndiko magweta maritwa aini anene muno thiini wa thi ona tia Kenya thiini wa thi aini mainaga muno mwari magweta muno aini acio wiguaga atiriri umwe wao ndiko gweta ritwa wari mundu mewathite ko plastic charger riri wira wake wari kunyita twana tunini muini we na ritwa we na ngumo we na mbeca niki agite nigetha ekorage akinyita twana tunini molestation ni ihoro riu ungi nake ni kugucia ndawa kameria ndawa nginya kwa South Africa makanyua ndawa cia kurefia nicio cia moragire ni undu wake tondu heina ihoro ritangi ihoro ni maundu mau mangi we ihuragiria kirio kwenda wakiri no njuragia atiriri watho wa Kenya kai hari handu hena watho ugitio no igoti no rithie riuge acha ni tumahe kahinda ga thiku 8 ricoke ati movie iyo tondu no icinde Oscar iyo ya huro mweri tondu no icinde Oscar tumahe thiku 8 tucoke irugamio kiria uria magoti mekaga ri no na wangeci ungikorwo ni urenda gwika undu na watho ni wakugiririria no uthi igoti ni uge atiriri watho uyu urangiririria ri ni urahinyiriria haki yakwa fulani ndina rights ciakwa ndina right ya gwika uu ndina right ya gwika uu no watho uyu ni urahinyiriria na no muhaka uhote gu convince igoti nigetha igoti rione ni uhinyiririo na muthemba uriku na uguo hinyiririo ri ni uguthie hathara itangirihika na mbeca
riu no korwo andu aya mathire movie eretekerirwo yonanio thiku mwanja ate nigetha ma qualify gutwika nominated to the Oscars kwahoteka ati no korwo marathire marera jaji atiriri twa miss nomination ya Oscars Kenya gutire na awards ingi shikinyete ona ticigoka gutire na awards shikinyete kiwango kiria Oscars ikinyete ugo twa miss Oscars ni uguo atire andu angi na ko miss Oscars ri ona mutingehota guturiha na mbeca hathara iria tuguthii riu no korwo uguo niguo judge a convince ro no ni njoka ngauga atiriri mutungatiri utanaria kwi undu ndinda ngiuga wa Ngeci mawatho maya ni mathondekagirwo bunge mathondekagwo ni andu aria twathurire ne juga na ne nduire njugite atongoria acio membunge ayo the twathurire county assemblies nako they are a reflection of the society of what we have in society. Ne joni urenda gucokereria no reke twambe tuthie bureki hanini nigetha tucokererie turathie na mbere na kwaririria maundu megie miturire itu ya muthenya twaririria horo wa bangi tukaririria horo wa movie irathie na mbere na kuonanio na ni turoria atiriri tukinyete hana nikio twina wakiri twina mutungatiri na twina mutarani ndugathie haraya ni turacokereria dukaneire na dukanemene Ngai ni akwendete.